Mihang'o ya oro muthenya kambuni-inĩ ya wendia wa njohi na ritwa Keroche Breweries nĩ rũgamĩte ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie hathara nene kambuni-inĩ ĩno. Ũũ nĩ thutha wa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Noordin Haji kũheana mwerekera wa gũikio ngono kwa ene kambuni ĩno. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra ĩrĩa ya gwĩthema kũrĩha igoti rĩa mũigana wa makĩria ma birioni 14. No ni affectetwo na njira nene no ta uria ngugite hau kabere ni atiriri andu a wira twina andu makiria ma 5,000 na to muthi uyu ri ni ona de distributor ni hotaga guthie na kuu thoko na to muthi uyu gutire mundu hotete guthie field. Mungirora guku ni mukuona ngari ciothe cikarite guku gutire ngari andu a sales na ithue gutire mundu hotete guthie wira tondu horo uyu uratunyitire na kimako koguo ni it's like nita kuninwo turaninwo. Kũrũmĩrĩra kũrũgama kwa mĩhang'o ĩno, rĩu aruti wĩra aingĩ kambuni-inĩ ĩno maraikara na guoya wa kũrwo nĩ mawĩra, makiuga rĩu bamĩrĩ ciao ciaya gũconwo nĩ ng'aragu. Toguo kũrakĩrwo kwĩna makĩria andũ 5,000 arĩa mandĩkĩtwo directly or indirect na andũ acio nĩ magũtuĩka affected. No ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũratuĩkĩra kĩeha tani ngĩona atĩ nĩ ngũtigithio wĩra njoke gwitũ mũciĩ na ndirĩ ũndũ ũngĩ ndararorete, ndĩna bamĩrĩ, ndina ciana thomithagia itari ciakwa ciene, ngaigua urugano rũrũ nĩ wahutia mũno. Family ici ciothe 5,000 ri kuria ingicoka cithie ni tondu ni cierwa ati kambuni ĩno ndikoretwo ikiriha magoti kana kambuni ĩno ni kuninwo ri family icio ingikorwo ikidepend nao. Gukiri uguo aruti wĩra aya maugite marekwĩra gĩthagathago gĩkĩ kiumanĩte na kambuni ingĩ iria irĩ biacara-inĩ ĩno. Tondu ona twerwo tuguithie alcoholic content ururu wa njohi ni yagwithire na nĩ gukoretwo kuri na njohi nyingĩ cirendio na citakinyĩirie kinya ikĩro na uhoro ũcio nĩ ukoretwo uri kuo na ndukoretwo ndigwĩciria nĩ ukoretwo uri kĩriga kuri aria wahusika. No rĩu ngakiona atiriri nĩ tarĩ hihi competitors marenda nĩ tarĩ siasa iho kaundu-inĩ kau, otherwise mau nĩ mawoni makwa. Aruti wĩra aya maugite matitaũkĩtwo nĩ ũrĩa mĩaka ĩna kambuni ĩno ĩkoretwo ĩtekũrĩha igoti, ona gũtuĩka mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Noordin Haji augite arĩ na wĩra mũiganu atĩ kambuni ĩno nĩ ĩkoretwo ĩtekũrĩha igoti. So would like to ask the president, tukumuria kiuria ro kimwe uria arathondekire ruhonge rwa DPP, arathondeka ruhonge rwa DCI, arathondeka ruhonge rwa EACC, ona KRA nĩ thondekwo. I think he kindu kimwe tungĩenda kumenya, andu acio mĩaka 4 mararĩkũ, KRA ndĩna njĩra kũ nĩkuo gũcokagio mathabu, nĩngĩamenyete atĩ igoti rĩtirĩhagwo tondu certificate icio Tabitha ndethondekeire, nĩo mamũhete na nĩo mahete kambuni ĩyo ya Keroche na magathie na mbere na nĩonanĩtie ũrĩa rĩhĩte igoti rĩake. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, nĩ Kanyoro wa Wanjiru.